Karĩa nĩ kaiyũraga mata. Koguo ndaiyũria rĩera makai gakaiyũra ndageta Bartholin's gland ĩkaiyũra maĩ, love juice. Rĩrĩa ũrĩcoka, this is in preparation for, it is not for sexual intercourse, ti ya gwĩka ũguo, nĩ preparation for. Gacoka gakaminja, gakaminja rĩu into the Gekũminja kũ? orifice. Ĩ kũu irima-inĩ gũgacegaca. Githĩ tikĩo ũiguaga arũme amwe makiuga atĩrĩ, na nĩ arĩa kubafu, atĩ nĩ mũcagacu, nĩ maĩ macio, ti kũrwara. Na nĩ mega. Na nĩ mega, githĩ timo rĩu atĩrĩrĩ, gwagĩtenderũka, githĩ ndũraigua ũrĩa njamba ya wĩra ĩrauga, ĩroiga atĩrĩrĩ, atĩ mũtumia ũrĩa ũtaminjaga maĩ macio rĩ, aturagwo gũthiaga gũkagĩa iroruha tondũ nĩ kwagire maĩ, ahutagia mata. Kĩĩga-inĩ gĩake. Ĩni kĩga gĩkang'ara, ona nĩ ekũhutia mata, na kũrĩ ona maigaga rĩrĩ tũmaguta twa gũkama na haha na haha mũtwe-inĩ kana Tũmaithiri. Kana ona nĩ kũrĩ ndawa thondeke ta KY jelly ci ikaigwo, ũkaigaga haha nĩgetha kwang'ara rĩ, ũkamindĩkĩrĩria kanini ĩhiana ta ĩrĩa ya magego, agakĩhutia nayo. Ciĩkuo ndawa cia lubrication, vaginal lubrication. Kwĩ ndawa formulated with carboxymethyl cellulose, carboxymethyl cellulose base, ya gũtũma gũtenderũke. Nĩkĩ? Tondũ